Tũkahota kwendia. Atongoria kuma ngathĩ itiganĩte icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ mathiĩte na mbere kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na kũmatua ngombo cia njohi. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne Wamuratha nĩarugũrĩtie mũbango wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi ũrĩa ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ. Agenda yetu ni moja, kuangalia vijana wetu, na mama county anasema a boy at a time, mama county mashinani. Rĩu niĩ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ngũruta. Niĩ ũteti ndirĩ na thaa ciaguo, ũteti nĩ tũrahũrire mwaka ũrĩa ũrathirire, tũramũhe ndeto, rĩu reke tũke tũrute wĩra. Wamuratha ũrĩa ũranyitanĩire na ambunge Betty Maina wa Murang'a na Eric Wamũmbi wa Mathĩra maugĩte mũbango ũyũ ũrongoreirio gũteithĩrĩria makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa mĩtũrĩre yao yathararire kumana na ũnyui wa njohi na makĩria kũmahe mweke ũngĩ mũtũrĩre-inĩ wa gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ. Twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ciana icio nĩ ikwarahũka na icoke mĩciĩ na icoke kũruta mawĩra na icoke gũthondeka bamĩrĩ. Ngacokeria Wamuratha ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũtũthaĩrĩra ciana icio citũ. Nĩ tũronaga ciana icio ci handũ horu tondũ mwana anyua njohi ndahotaga kũinũka na ainũka ona ndarĩ wĩra angĩhota kũruta. Na rĩngĩ magatũrehere thĩna mĩciĩ nĩ ũndũ nĩ mekuoya indo citũ magoka makendia. Na kĩeha kĩingĩ mũno nĩ kuona ciana citũ ikĩũrĩra njohi-inĩ na magatuĩka atĩ ona matiremenya kũrĩa airĩtu ona matirĩ na bata na airĩtu. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrakena mũno tuonete nĩ macokereirwo nĩ thayũ wao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyana.